gũtũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maithe kana Father's Day. Happy Father's Day. Ũmũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra maithe, na kũndũ ũcio rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service ĩrĩa tũratongorio nĩ athuri. Tũneana moko-inĩ maku mamaiyũrwo nĩ tha, Jehova Ngai ithe witũ rũcinĩ rwega, nĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhotithia gũka kĩongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũteithie rĩtwa rĩaku Ngai, twĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa maithe. Nĩ tũkwĩneana na kũrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani gũtũtungatĩra. Tũkĩambĩrĩria service ĩno, nĩ twaiga moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũcerera o mũndũ rita rĩake. Thengiũ nĩ tondũ ũrĩa ũgũtongoria service na ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku, ona ũtungata ũrĩa wothe tũkũruta gĩikaro gĩkĩ Mwathani, reke ũteithie rĩtwa rĩaku nĩgetha nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima. Ĩkĩra roho waku mũtheru nĩgetha athiĩ na mbere agĩtwaragĩria na agĩtwerũhagĩria hinya, na makĩria Ngai ithe witũ twamũkĩre kuma na kũrĩ we, tondũ nĩ wĩharĩirie nĩ ũndũ nĩ warĩte metha mbere-inĩ yaku. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa othe mangĩkorwo moka mena mĩtangĩko ĩtiganĩte, angĩ arwaru Mwathani, tũkĩririkana ona angĩ me mĩciĩ, nĩgetha ũtambũrũkie guoko gwaku gwetha Mwathani, ũhonie ndungata ciaku, ũtũhonie ngoro, mĩĩrĩ na meciria, na ũthiĩ na mbere gũtũhe hinya wa gũgũtungata, na ũtuongerere thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata wothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Gĩtue moko-inĩ maku, tũtongorie tũrathime, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkwambĩrĩria service itũ na gũcukũra kwa rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokio muoyo wake atũme atũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũmagwĩkĩre kana tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wĩ igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturwo ta mbũri ciũrĩte. Matheru Ithe witũ wĩ igũrũ, thamaki waku ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na twĩhĩrie, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũrĩrĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene. Amen. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ. Ithe witũ
Mwathani tumũrairo mũcitũ. Ngai wa ũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũkũina Benaitio ya 95. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete. Koe. Tuikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere. Bila tukakumbuka
cia magũrũ-inĩ nĩ 63. Kĩambĩrĩria 50, kĩambĩrĩria 50 mũhari wa mbere kinya 21 agĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nake Jusufu agĩkĩgũithia ũthiũ-inĩ wa ithe akĩrĩrĩra ho, ona akĩmũmumunya. Agĩcoka agĩatha athondeki arĩa marĩ ndungata ciake mathondeke mwĩrĩ wa ithe na mũthaiga wao wa kũgiria ũbuthe. Nao athondeki acio magĩgĩthondeka Isiraeli o ũguo mũthaiga ũcio wao. Magĩkĩhingia matukũ 40 nĩ ũndũ nĩmo mahingagio nĩ ũndũ wa ũthondeki ũcio. Nao andũ a Misiri makĩmũrĩrĩra matukũ 70. Namo matukũ ma kũmũrĩrĩra mathira, Jusufu akĩra andũ a nyũmba ya Firaũni akĩmera atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ inyuĩ-rĩ, ndamũthaitha mũkamenyithie Firaũni atĩ baba nĩahĩtithirie akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu ngirie gũkua, na rĩrĩ mbĩrĩra-inĩ yakwa ĩrĩa ndeyenjeire bũrũri wa Kanani noyo ũgathika. Rĩu ndagũthaitha njĩtĩkĩria nyambe ngathike Awa, na nĩngũcoka njũke. Firaũni akiuga atĩrĩ, ambata ũgathike thoguo o ta ũguo akwĩhĩtithirie. Jusufu akĩambata agĩthiĩ gũthika ithe. Nacio ndungata cia Firaũni ciothe ikĩambatania na Jusufu, na athuri a nyũmba ya Firaũni, na athuri othe a bũrũri wa Misiri, na andũ othe a nyũmba ya Jusufu, na ariũ a ithe, ona andũ a nyũmba ya ithe. No twana twiki na mbũri ciao na ng'ombe ciatigirwo kũu bũrũri wa Goseni. Agĩakĩambatania na andũ mahaicĩte makari ma mbarathi me gĩkundi kĩnene mũno. Na rĩrĩ makinya kĩhũrĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Atadi, mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, makĩrĩra kĩrĩro kĩnene ho. Nake Jusufu agĩathana ithe arĩrĩrwo mĩthenya 7. Na rĩrĩ Akanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩarĩragĩrwo kĩhurĩro-inĩ kĩu kĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, he, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia a Misiri kĩeha mũno-ĩ. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Misilaimu, na he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani. Nao ariũ a Jakubu makĩmwĩka o ta ũrĩa amathire, nĩgũkorwo nĩ mamũkuire makĩmũtwara bũrũri wa Kanani, makĩmũthika ngurunga-inĩ ĩyo yang'ethanĩire na Mamure, gĩtheka-inĩ kĩa Makipela, o yo Ibrahimu agũranĩirie na gĩthaka kĩu kĩa Hari Efironi ũcio Mũhiti, nĩguo ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkerekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ magwĩkire ũru. Tondũ ũcio-rĩ, rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ ni ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai
Mwitigire ni nie ndimuheaga irio cia kuria inyue ona ciana cianyu. Agikimahoera akimariria ndeto njega. Ithomo ritu riguthirira hau. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwaga kũgoca Ngai. Ushirika
Thengio mũno kwaya, gĩtũmahũrĩre rũhĩ. Ithomo rĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Somo letu rĩa kerĩ tũgũthoma rĩkũrĩona John chapter 16. Twambĩrĩrie 12. Ibuku rĩa kuona na ihenya rĩ 1226. Twĩ hamwe. Twambĩrĩrie. Nĩndĩgaĩrĩirie maũndũ maingĩ makwa kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmetiria rĩu. No rĩrĩ, ũcio Roho wa ma oka, we nĩakamatongoragia mamumbũrĩre ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩra wake mwene. Ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nĩmo akoiga, na nĩakamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. 14. We nĩ niĩ akagocithagia nĩ ũgũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyitaga amaumbũragĩre. 15. Maũndũ o mothe marĩa ithe witũ enamo nĩ makwa, nĩkĩo ndoiga atĩ nĩ maũndũ makwa akanyitaga amaumbũragĩre inyuĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ithuĩ. Mwathani rathima aramati itu. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokie andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ihoera mũthenya Tero twe na mũrata ũtahana tarĩange Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoere Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ kana Trinity Sunday. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩtĩkĩre ũnene wa ũtatũ ũtagathira, nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ tũhoyage ũmoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku Ngai. Nĩ tũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Rĩu tũtĩũraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma mũthenya wa mũthenya. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ciothe. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ mothe tũrĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise team matũtongorie na nyĩmbo, na athuri arĩa mangĩhota kumĩra no maimĩre onao manyitanĩre na praise team. Nakoka ukiwa
nigetha amwire mawiko maria mwikire amucokerie ngatho ni tondu ona kukinyanirio muthenya wa umuthi no kiama kukinyanirio muthenya uyu wa kiumia no kiama kuo ni hinda riega waranirio na Ngai waku mumenyithie mabata aku mothe mwiri uria kwenda na tondu ni Ngai wiguaga na ni Ngai wikaga twina witikio ati ni ukorwo akihingia riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuri iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tito guturagia ndu ketana iguru tito guturagia ndu
ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndungata na igũrũ tito gũturagia ndungata Ngai ndakenirio nĩ mũthuri rĩa wagorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia ndungata na igũrũ tito gũturagia ndungata Ngai ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe kĩheo kĩa muoyo ndagĩka ĩmwe. Twakira ku mbere yaku ithe itũ mwega tũgĩgũthaitha na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda maya ma rũcinĩ ithe itũ mwega nĩ ũndũ wa gũtũringaringa na gũcoka gũtũkĩria ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku ithe itũ mwega tũgwatanĩre. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ithe itũ mwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wĩtha ũgatũrehe na ũgatũikaria ithe itũ mwega nginyagia ndagĩka ĩno ithe itũ mwega. Nĩtũragoca rĩtwa rĩaku na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire ithe itũ mwega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩte ithe itũ mwega ũgatũhe ciana ũgacereka ikũre ithe itũ mwega tũgetwo cũcũ na guka ithe itũ mwega. Ti ũndũ wa ũguo baba mũthamaki tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ matagĩire ciana na nĩ mendaga gũkorwo mena ciana no ithuĩ ũgatũhe ũguo burĩ nĩ ũndũ wa wega waku ithe itũ mwega. Tũgĩũka mbere yaku mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ kũhera mahĩtia maitũ ona mehia maitũ ithe itũ mwega tũkĩgoca rĩtwa rĩaku na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire ithe itũ mwega. Otoguo twakũinĩra ithe itũ mwega nĩ thengiũ ithe itũ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩu gĩa kũina ona kũhota kũrũga ithe itũ mwega. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ angĩ me thibitarĩ-inĩ matangĩhota kuma na gĩtanda-inĩ ona matangĩhota kũrĩa no ithuĩ ũgatũhe muoyo na ũgatũhe mĩĩrĩ baba mũthamaki tũngĩkũhota gũkũinĩra ona gũkũrũgĩra ithe itũ mwega. Twagĩũka mbere yaku ithe itũ mwega o ta ũrĩa woigire atĩ andũ erĩ kana atĩ tũmanyite magomanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithe itũ mwega kĩrĩa gĩothe makahoya nĩ ũkamahe. Gĩtũhe rĩu mwathani maũndũ maya tũkũhoya na makĩria ũguo tũhingĩrie ithe itũ mwega mahinda maya tũkoretwo na mĩnyamaro mĩingĩ ya kũũragana ona gwĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩwoigire ithe itũ mwega atĩ kũũraga nĩ rĩathani rĩaku rĩmwe rĩkanĩtie andũ na nĩguo ithe itũ mwega gũtuĩkĩte gwa kũũraganwo ona maũndũ me magigi ithe itũ mwega. Tũgĩũka mbere yaku ithe itũ mwega kũrũgamio na kanitha waku mũtheru tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire itũ mwega nĩ ũndũ wa gũtũma ithuothe tũgomane gũkũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ o mũndũ baba ibataro rĩrĩa okire narĩo kumagia mũciĩ gwake tũhingĩrie ithe itũ mwega. Nĩ tũĩ twĩna mabataro maingĩ tũtiganĩte o mũndũ rĩake ũkababa na ũgomane namo mũthamaki wĩtha. Na rĩu ithe itũ mwega tũgĩthiĩ na mbere ona gũtongorio nĩ arĩa maratũtongoria ithe itũ mwega ona makĩria ũguo ona gĩthomo ithe itũ mwega kũhunjĩrio ithe itũ mwega twakũhoya ithe itũ mwega roho waku mũtheru na makĩria ũguo ũmahe ciugo iria igũtũma ithe itũ mwega itherere ta mũberethi na ithuĩ tũcoke gũcinyua na nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩ mbere itũ ikorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona kũrĩa tũgĩcoka tũgĩthiĩ mĩciĩ ikorwo ikĩrurumũka nginya kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Twagĩkũhoya na macio manyinyi ithe itũ mwega tũkĩmenya nĩ ũgũtuĩka wega ithe itũ mwega na makĩria ũguo ithe itũ mwega ona andũ arĩa mothe me thĩinĩ wa kũrĩa guothe kũragocwo rĩtwa rĩaku ithe itũ mwega maharũrũkĩrie roho waku mwega ithe itũ mwega na nĩgetha maita maingĩ ona twacemania ona barabara-inĩ ithe itũ mwega ona njĩra-inĩ ona kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrĩ ithe itũ ũgatũmaga tũgwete rĩtwa rĩaku ona kũrutanĩra ũira ithe itũ mwega
uria watwikite na uria turaritie na uria tutinditie muthamaki we mwega tokehona macio manyitu kimenya ni ugutwika wega wega-ini no tugini wa muruguo Jesu ndahona ndacokia ngatho. Amen. Ulimetagwo ituge Ngwĩta mũthomi wa notices. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa ĩtandatũ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Nĩ ũkũheo kameme nĩguo tũgeithie. Praise God. Nikukena ngimugeithia kiroko kio muthi murega. Amaritwa njitagwo njitikaga Edward Kamau wa Mbugua na makiria woguo mwathani ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Nie ndungataga na ngatungatwo kuria ACK Kiahuria Bishop Kariuki kuria kwa mutungatiri Reverend Michael. Nao muthenya wa umuthi ndina gikeno ndi nyumba-ini ino otho ndanoka ona ta thiku irari hau ni turokite guku maita ta meri uguo ni undu wa mathiko maria marari guku koguo ndire mugeni guku torona area ino ni andu aingi muno matugitaraini nao na muona aria twagithomaga nao guku Kirangari 1970s koguo guku njukite invitation through Mr and Mrs James Kamau okuregwa mumwitagwo Sugar aria makiri arata akwa kuma kahinda kanene. So ningikenete ni gukorwo haha na ndakena muno ni kuona kanitha wanyu we very lively. Wihurire rohi ndinoka ndi nyiki nitukite na muhunjia wa umuthi no akirugama haria ni egwitamburukia. Koguo njuge ni ndakena na umuthenya wa umuthi tugi celebrate Father's Day. Tutigakiriganirwo ati there is Father who is Father of all of us and the Father of the fatherless. No cio niwe twagirirwo gu celebrate make. Can we appreciate our Father God? Gukinya hau na njue no tugwitirikana na ni ndaigua njoketie ngatho ni njue atungatiri othe makiri kuria cathedral nikuo turatindite kuira na ithue na kiama gia kama tondu apart from gukorwo ndi muthuri wa kanitha kuu ni chairman wa kama kuu gwitu Kiahuria chairman wa dinari nginya ona achidiko na tukiri okuo. Koguo mwathani he mahinda mega hindi atu nyumba-ini ya Ngai amuthakarie miri amuthakarie ngoro. Amen. Dai wa Kristo uroka ringina njira Maria amaritwa makwa itagwo Ivan Njogu na niĩ ndathoma gũkũ kanitha 1963 nĩguo ndabatithirio gũkũ na ndigwĩciria kwarĩ na andũ mũndũ ndona gũkũ no ng'ang'a wa Mbirũirũ nĩwe twabatithirio nake na twabatithĩirio kũrĩa Mũrĩmo
na mundu uria wandugamirire ni wa gati uria wina mundu muthuri ucio ni wandugamirire na ndaririirio kuriwe ni muiritu wa maitu wetagwo Wanjiru ni warutaga wira kuu muthuri wari wa bata ucio tondu muthuri ucio ona twokurugamire andugamagire na rutwagira mawira maingi muno mako makunjiga ngoro itwari munyamariku tondu ni ndakinyamarite hindi yo ni ndakirucagia kanyamu karia gakinyuagwo karia kanini na ngagikena tondu Ngai ni amenyereire amaritwa makwa ni ndamwira nitwaguigua ni njogu na thoma guku gathorekia na undu uria ngwenda kuga nie ni ngeretio ni inyui tondu mwetwo ni mwana wakwa na mwirwo ndi murwaru ni murandeithirie na kindu gitagwo mahoya na gutire kindu kingi kiigana mahoya tondu mwana ucio wakwa natwangikite nanie na ni muraigua ndi na murimu ungi ndi na mwana muohe Amerika na riu agitiaire hanini guka mutigatigithirie kuhoera tondu ona turiu ndaririkana maundu mangi ndambiririo guita maithori niwe ni muwi wa muciari ndari hindi arekagia egukorwo ni wa kanitha ndari hindi atiganaga na uhoro wa Ngai muthie na mbere na mwikage oro uguo na mwambe mwihurire karuhi ni mweka wega muno Ngai amurathime na acerage na inyuĩ na o mũndũ mũciĩ kũrĩa arĩ gũtikanarathirwo na mũhoyagĩre rĩrĩ na he maũndũ mangĩ ngũmwĩra mũhoere andũ aya mareĩta JC mũtikaigĩre banju thĩ nĩhutagio tũti hanini tondũ niĩ ndathomithirio nĩ Kenyatta na nene othe nĩ ndĩmarũgamĩrĩire arĩa othe mathuragwo Kenya ndimwire atĩrĩrĩ Kei ndimwire andũ acio megũtwo JC-rĩ mere na maigua kwĩna JC matikarũgame mathiĩ kũu kũracũkũrĩrwo nĩ andũ acio marege gũthiĩ na maikare metĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa wamaciarire nowe ũkũrora thĩna ũrĩa wĩkuo na nĩwe ũkũrora mathĩna marĩa menamo ona ma mathukuru ona makĩ kwoguo mũndũ ndageke atĩ cia kũndinia mĩario yakũndinia mĩario atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ya ngwa makiriri nĩ mwagĩrĩru kwaheri ndaiyũrwo nĩ Kamau ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai ona Kristiano othe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni ĩrĩa Dean tũtirĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ kũu Cathedral nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ya last mile na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire ona arĩa mararũmĩrĩra online ũmũthĩ tũratongorio nĩ fathers andũ arĩa othe metĩtwo baba na nĩo mũrona magĩtũtongoria na nĩ maratũtwarithia wega onokorwo nĩ tũcereirwo tũtikirĩrĩrie kinya harĩa megũtũkinyia kiumia kĩa mweri 29 tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Macedonia na nĩ mororio matithie thutha wa service nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa Mũcatha project ũrĩa mũthiĩte mũkĩheanaga Igri service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 7,370 Kikuyu service 9,920 ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,290 ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Peter Kenyanjui wa Ihiga tuthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũcatha Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ kuma kũrĩ kama department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maramũrirwo mũthenya wa ira na nĩ maracoka magatwĩra kama week nĩ kwambĩrĩria mweri 7 wa 7
okinyagia mweri 13 wa mugwanja na nio magakorwo na service ya mweri 13. Kiumia kĩmbere witũ nĩ gũgakorwo na Archdiaconary Kama Fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa Saints Gaciĩ kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ Mothers Union Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũraririkanio mũthenya wa Kiumia mweri 22 nĩguo mũtungatĩri atwĩrire tũgoka twĩharĩirie nĩ ũndũ wa harambĩ ya kũrĩkĩrĩria kuota. Ngai wa muoyo atũhe hinya na wega wake nĩguo Ngai agatũhe kĩndũ gĩa kũrehe mũthenya ũcio wa Kiumia. Na warĩa mangĩkorwo matacoketie bahasha iria cia last mile no marerwo hena kahinda ga gũcicokia. Kuma Children's Department ũmũthĩ nĩ magũtũmenyithĩtie arimũ amwe nĩ kuma na exchange program, arimũ amwe maima gũkũ arĩa angĩ nĩ megũthiĩte makanitha ma Archdiaconary na nĩ tuma na arimũ a kuma Christ the King Rwaka ndiũĩ kana mekuo. Nĩ magĩthire. Na kuma Children's Department no maratũmenyithia ũmũthĩ thaa 8 aciari marekererie ciana ciao nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa brigade training. Ũmũthĩ moke thaa 8 nĩ megũkorwo na major wa Archdiaconary amatwarithie mbere na training. Na kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratwĩra uniform ya arĩa makamũrwo brigade yothe roka 3,500 hatarĩ iratũ. Nĩ mũkwaria na arimũ a Sunday school nĩguo mũmenye ũrĩa mũkũrĩha arĩa mena ciana iria ikamũrwo. Cell Group Fellowship ihana toũ. Nazareth magakorwo kwa Mũthoni wa Kang'ethe ũrĩa wa kwa nyina wa Jobi Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Irene Mũkuhĩ kana Wacirũ Jumaine thaa 10. Jerusalem megũthiĩ ũmũthĩ kwa Emily Thairũ thaa 10. Bethlehem magathiĩ kwa James Mũturi thaa 10 na no marorio matithie thutha wa service andũ a Bethlehem. Kwaya nĩ maratũmenyithia mena fellowship Archdiaconary Fellowship ĩrĩa ĩkuo kũrĩa St James Riverori kwambĩrĩria thaa 8. Kuma ACK St Stephen Church Kĩhara nĩ maratwĩtĩra Education Day fundraiser no maramĩta special church service ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 6 wa mugwanja kwambĩrĩria thaa 4 manyitanĩire na Kĩhara Secondary School nĩguo makahota gũkorwo na ũngania wa equip laboratory ĩrĩa ĩrakwo kũu Kĩhara Secondary School na target yao nĩ milioni 2 na nĩ maroiga andũ arĩa mathomagĩra kũu Kĩhara Secondary School makanyitanĩra nao. Marũa macio maumĩte kwĩ Reverend Michael Mwaniki Munyika Vicar in charge wa Kĩhara. Nĩ kũrĩ na andũ mareta Everclear Optics nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kũrora na maitho mũthenya wa Juma mweri 20 na nĩ maroiga nĩ kũrĩ na marĩhi ma ciringi 300 na okorwo nĩ ũkaheo macicio ma kuona ma gũthoma nĩ ciringi 500. Notice ĩno ngũmĩkĩra harĩa notice board-inĩ mũndũ ũngĩenda gũthoma. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya Simon Gaithe Itotia mũtigaire mena kĩeha magĩtũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Simon Gaithe Thuo kana Gaucho. Nĩ maratũria tunyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Gababa hakuhĩ na Caroline Wambui Academy. Na nĩ maratũmenyithia
Uyu Simon Gaithe ni mwana wa Thuo uria ari mwana wa Waruo na mathiko magakorwo kuo muthenya wa Ramithi mweri 19. Andu a Nazareth marorio matithie thutha wa service. Macio nimo maundu maria tuma namo tuthie na mbere na service. Arĩa mena tithe na ngatho ici ingĩ Thank you, Ngai Oroto. Thank you, Ngai Oroto. Oria Ngai wekaga haria othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai Oroto. Magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai Orotogera. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mũnene. Thank you, Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Thank you, Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa ndungata ici ciaku ici ciaturia maru mbere yaku Mwathani nĩgetha irute igongona rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrehagĩra andũ aku irathimo nyingĩ na igatuĩka Ngai witũ cia kũhingũra mĩrango mĩingĩ Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga Mwathani. Na gatagatĩ-inĩ kau Ngai witũ ũgeka wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa andũ aku Ngai witũ arĩa maiguĩte mũgambo waku na kũhingia maandĩko maku ma kũrutaga indo ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10 kia mawĩra marĩa na irathimo iria ũrathimaga andũ aku nakĩo. Na nĩkĩo Mwathani witũ ndungata ici citurĩtie maru gĩikaro gĩkĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũrathime wĩra wa moko mao, nĩgetha ũrathime gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia Mwathani witũ, na nĩgetha Ngai witũ maũndũ marĩa mothe gĩgwĩka kĩone indo nyingĩ Mwathani iria igũtũma matũre maturĩtie maru haha na nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ. Gĩcunjĩ gĩkĩ makĩnyitĩte gĩa 10 Mwathani kĩro gĩtuĩka cabi ya kũhingũra irathimo ingĩ mũno Mwathani na irathimo cia biacara ciao. Arĩa marutaga wĩra wa biacara maririkane, arĩa marutaga wĩra Ngai witũ wa kwandĩkwo mahe wega waku Ngai witũ nĩgetha magie viva kũrĩa Mwathani witũ marutaga mawĩra. Arĩa Ngai witũ marĩmaga Mwathani tuĩka wa kũrathima wĩra ũcio wa moko mao nĩgetha Ngai witũ ũmarathime na mĩgũnda yao, marathime na ũrĩithio wao Mwathani witũ, marĩhe 1,000 folds nĩ tondũ wa wĩhokeku wao. Kĩmarathime Mwathani na kĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩngĩrotuĩka ũteithio kũrĩ kanitha ũyũ, kĩngĩrotuĩka ũteithio Mwathani ũtungata-inĩ wothe wa kanitha ũyũ wa St. Mark's. Maikarie no marathime makũmĩre ciana ngi Mwathani. Rathima Ngai witũ maũndũ mothe mao makiumagara ona magĩcoka. Tũmi nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Amen.
Mũndũ oro ya ihiga no aimĩre. Ndamugeithia inyuothe wa mbere nĩ ngũcokeria Ngai ngatho kinyanĩria wa mũthenya nĩ amu nĩ atũkinyia mũthenya wa Father's Day. Ngũmũnoga ũcio iramũcokerera, ningĩ ngacokeria Ngai ngatho o ũcio waheire mũndũ ũgĩ wa gũbanga kalenda. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo I'm happy na ngera fathers ciothe magĩe na happy Father's Day. Ona ni mwanake ũroya video nĩ my son nĩwe tũtiĩte James Hinga na mamu wao nĩ harĩa etagwo Lois Wairimu Kinyanjui. Ndikoragwo gũkũ maingĩ ndutagĩra wĩra bũrũri wa kũraihu kũrĩa Ngai andathimire mũkĩ support ngĩhota gũthiĩ na athuri makĩnjĩria mũthenya ũcio njoe ihiga na to tũrarĩ na nditi niĩ Ngai nĩarandathimire nĩokenda ihiga rĩakwa na inyuĩ ngamwĩhoda ndamwĩnyihĩria mũke mũ support nĩarandathimire na 10,000 ndamwĩnyire ndamwĩhoya mũke mũ support kenyumba ĩyo ya mũcatha. Amen. Rwĩmbo rũrĩa ngwenda mũtongoria kwaya nĩ rũngenagia mũno niĩ Ngai nĩ ngwendete tondũ nĩ ũnjĩkaga wega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenye nĩ ngwendete. Nĩũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanjenda hingo ciothe. Ndiakũrĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo we ũheaga niwe ũngiragia ngwe okũndeithia hinya waku ingĩ kamwe enya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Asante sana. Thengio mũno muoyi wa ihiga na Ngai akũrathime. Nĩ ngwĩta athuri othe maimĩre haha mbere tũine rwĩmbo. Presentation ya rwĩmbo rũrĩa twĩna ruo. After presentation hiyo nĩ mũkũheo kĩheo nĩ atumia. Jesu athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu athuri magatiga maũndũ manene marũgĩre Jesu
marũgĩre mabararie Jesu mabararie Jesu mabararie Jesu kahũra ndũrambeyo nĩ mũtheru moige nĩ mũtheru moige nĩ mũtheru moige nĩ mũtheru moige nĩ ahotaga moige nĩ ahotaga moige nĩ ahotaga moige nĩ ahotaga ini moige nĩ mũnene moige nĩ mũnene moige nĩ mũnene nditiga kuga baba nĩwe Ngai tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũũraga oro ũĩ na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwombire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ tũciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũũraga thĩ no atũũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa waheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa waheirwo nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũnjĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrĩire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe kĩgwĩtaga baba tondũ rĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ rĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia ĩni tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ĩni tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia ĩni tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ĩni tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke kwandĩ wanjĩrĩire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru
na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehe mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩ mũndũ ũcio tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ ndatũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Atongoria rwĩmbo athuri matanahoerwo kanitha nĩ tũrĩ na iheo cia atumia ici ciragũrĩirwo specifically athuri maheo nĩ atumia nayo yuthi maroiga mahe a baba wao karamu ga kwandĩka tũtikĩmahũrĩre irũhĩ ũguo mwaheo mũtigaikare thĩ kwĩna ihoya rĩanyu. Hĩndĩ no riũa na mweri ithiĩ na ũtheri arĩa mũkenia na Ngai kĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũga nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo nyamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo nyamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ihũta nĩthikare thĩ njerega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu ũrahe yaku wĩkura magetha maingĩ ihũta rĩkarĩo hau ikue nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie na wathuri arĩa matigwo harĩ ũguo ĩtĩkĩrai ona inyuĩ kũrũgama nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Rekei tũhoe. Ngoro citũ Ngai witũ nĩ igũtherũka gĩkeno kĩnene nĩ tondũ wa ndungata ici athuri arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ arĩa ũheanĩte thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani arĩa ũheanĩte Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri na otoguo Ngai witũ ndungata yaku ĩkoina rwĩmbo atĩ metagwo itugĩ nĩgetha matire maũndũ nĩ magĩũkĩte kũrongoria ũthiũ waku Mwathani na nĩgetha Ngai witũ matire maũndũ kĩmĩciĩ gĩkanitha ona kĩbũrũri Mwathani Ngai witũ maiguĩre tha no maririkane ũririkane Ngai witũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete Mwathani Ngai witũ nĩ andũ makĩrĩ na moritũ maingĩ mũno makĩria magũkua mĩciĩ Mwathani arĩa Ngai witũ mena tũcũcũ na tũguka Mwathani marĩ ona mĩrigo ya gũkua Mwathani na matingĩhota matarĩ nawe Mwathani tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku na nĩgetha mahinda maya maturĩtie maru
na nigetha muthenya uyu ngai witu thi yothe ikuririkana athuri aya mwathani na athuri a thi yothe mwathani wega waku wituike wa gwikika na wa kuoneka thiini wa micii yao. Thank you ni tondu wa micii yao ngai witu. Thank you ni tondu wa atumia mwathani witu na micii iria ngai witu heanite. Thank you ni tondu wa atumia ao ngai witu aria mamanyitiriire. Thank you ni tondu wa ciana ciao ngai witu iria mwathani witu ikoretwo iri uteithio mbere yao mwathani. Tukwenda kumaneana kuruwe nigetha mahinda ma marituheirwo ni murigo maria wa muturire mwathani ngai witu unyamarure meciria mao na ngoro ciao. Tuika kiande kiao gia kuririrwo niwe mwathani. Tuika kiande kiao ngai witu gia kwinyitirirwo ni ngai nigetha ngai witu maundu mothe maria mari kuhoyaga gitumi ni tondu athuri nio ngai witu akuhoya na nio arutia igongona thiini wa micii yao na thiini wa kanitha na thiini wa matura maitu mwathani. Aya ni athure niwe, aya maturitie maru mwathani witu ni mamuritwo niwe, na nikio ni uri na gitumi kia maundu mothe ngai, na nikio umarehire thiini wa nyumba ino nigetha umaririkanie no mere atiriri mwathani ati ndurikitie nao ona maundu marituha, ndurikitie nao mwathani ona gwathi uria guthiite ngai witu ithe wa mundu ndurikitie na athuri aya gitwarane nao kimaikarie kimaturie Jehova. Thank you ni tondu wa kiheo kiria maheo no kioneke na maitho maitu tari kindu kihuthu ngai no mwathani witu ngoro iria iheanite ni iri na gitumi kinene mwathani gia kurumbuia andu aya, na nikio tukwenda kumaneana moko-ini maku muthenya wa umuthi na matuko maria meguka ngai aria mangikorwo mari arwaru ni tondu wa maru maya maturitie mbere ya kigongona ngai witu tuika wa kumahonia. Aria magikorwo kwi mirimu irethugunda na matiramenya mwathani turahoya divine healing ni tondu wao mwathani. Aria mena ciana irituheirwo muno muno ni muturire, aria mena ciana very rebellious ngai witu turakuha ni tondu wa igongona riria guturia maru mbere yaku ngai maririkane no meke wega no magururanirie maundu ni tondu we ni ugaruranagia maundu marathime maikarie wega kigongona giki githeru kiro maririkana kiro maikaria kiro maturia thiini wa ritwa riaku Jesu twahoya twetikie na tugucokeria ngatho amen. Thank you atumia na youth na andu acio ni tondu wa kuririkana andu aya. Andu aya ni mwe matire maundu maingi mekago maundu kahora na kuririkanwo guo ni kindu kia goro muno. Koguo atumia please etikirai ngatho cia athuri aya, youth etikirai ngatho cia andu aya ni tondu wa kumaririkana. God bless you all. Nitugutongoria ni kwaya kuina rwimbo number 458 na no ruo ruguthie rwa kunyita muhunjia witu ugeni muhothi rwa muhothi rwimbo rwa 458 ni ruo rwa muhothi na no ruo rwa kunyita muhunjia witu tutongoretio ni kwaya.
nä ihoya ritå mwathani witå mahinda ma må thenya wa umuthi atä Ngai witå å tå teithie nä getha tå tikae gå korererwo na makiria mahinda maya maundu makoretwo me maritå må no må no thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ tũkwendaga gũkũhoya ihoya rĩmwe atĩ ũtũteithie tũtikae gũkorererwo na makĩria mahinda maya maroneka piũ tarĩ mo mahinda marĩa ma kũrĩkĩrĩria nĩkĩo tũrenda kwĩneana rũcinĩ rwa mũthenya. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũgĩe ndundu na ithuĩ nĩ twetereire kuma kũrĩ we na nĩ ngakũhoya mwathani witũ nĩgetha ũndeithie ndagĩka nyinyi iria tũkwaranĩria na andũ aku Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩngĩkorwo kiumĩte thĩinĩ waku nĩgetha kĩmateithie kiumia gĩkĩ gĩothe ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thank you mwathani witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio nĩ tondũ nĩ aingĩ mangĩendire no matinahota amwe nĩ kũrwara na arĩa angĩ nĩ kũgonderera na arĩa angĩ Ngai witũ nĩ kwagĩra kĩene nyũmba yaku mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthura nĩgetha ithuĩ tũke nĩgetha tũrũgame ithenya rĩao tũrũgame ithenya rĩa bũrũri witũ na tũrũgame ithenya rĩa maũndũ marĩa mothe Ngai witũ mega ũtũigĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Hei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ai, mko chini aje bana. Bwana asifiwe. Amen. Thank you muno muno. Reke nyambe njuge rĩtwa rĩakwa. Niĩ njuge njĩtagwo Amos Gĩtũngũ wa Kanja. Jesu nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kanitha wa Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ. Ta church warden na ngacoka ngatungata ta chairman wa kama thĩinĩ wa parish ĩyo na ngacoka ngatungata ta retired lay leader. Rĩu koguo ndĩna ngatho kwĩ mwathani nĩ tondũ wa kũhe mweke gũka gĩikaro gĩkĩ hetwo rũtha nĩ mũtungatĩri wakwa area dean Reverend Beatrice Wanjanja. Kũrarĩ na ngucanio nene mũno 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 ya kũnjĩtĩkĩria na kũnjohora amenya ndarĩ kuo na nĩ ndanyita rũbũiko nĩ ndamwĩra nĩ ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũkũi no nĩ tũraririe tondũ nĩ twaragia tũkaiguana na tũrakĩmenya nĩ kũrĩ ndungata ingĩ ingĩtungata kanitha ũcio. Kanitha ndirĩ mũgeni mũno onokorwo ndirĩ ndarũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno ndanoka kanitha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona matiganĩte na rĩu koguo nĩ ngũkĩona ta ndĩ harĩa hagĩrĩire na rĩu koguo Ngai witũ agĩtũteithie na atũrathime na nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩnini mũno mwathani ahete tondũ niĩ ndihunjagia mũno ndiendaga kũiga andũ mũno tau korwo nĩ gwitũ rĩu tũngĩrĩ mũciĩ no angĩkorwo nĩ kũngĩrĩ andũ me kanitha-inĩ no nga athuri a kanitha mũtungatĩri arĩa makoragwo magĩtigwo makĩhata mahĩndĩ no rĩu githĩ o Ngai ti mwega maũndũ-inĩ mothe. Gũkũ ndĩna andũ aingĩ mũno mũno arata akwa niĩ nginyire gũkũ ndambĩrĩria kuona arata akwa mũthuri ũcio wĩtagwo Sugar twĩndũgũ nene mũno mũno tũrutanĩte kũraihu mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ bamĩrĩ citũ igũkũ mũndũ wĩtanĩtio na Anita nĩ arũgame makwamba rĩa mũbira mwathani ĩtia ingĩ thimũ ati akĩona ndĩ mũciĩ mwathani amũrathime na akĩmwĩke wega. Niĩ ndoka haha na notebook ĩno ĩiki na ndinakua kĩrĩkanĩro tondũ ingĩkua kĩrĩkanĩro kũringana na mathomo marĩa twathomerwo no tumire gũkũ thaa 9 hamwe na nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ very short and very precise no itanaria ũhoro wa theme ĩrĩa twĩnayo mega theme ya diocese itũ na theme ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ rĩu tũrĩ naguo. Njĩtĩkĩriei ndĩkiuge congratulations to all fathers in the house. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ithuĩ tũrĩ andũ mathurĩtwo nĩ Ngai
na tuli andu turugamite ithenya ria Ngai, tuli andu mombetwo na muhianire wa Ngai. Gitumi ni tondu Ngai oigire reke itumbe mundu ohanaine nao, mutikihurire rohi ni tondu mukire muhiano wa Ngai. Na riu koguo mahinda ma muthenya wa umuthi ni ngwenda kwaria na ndagika itari nyingi muno. Gitumi ni tondu ithuĩ men ni tukoretwo tuikarite twi thiini wa maundu maikarite uguo ta tuikarite ta twi heho-ini uguo. No ti heho athuri mangikorwo mari nayo, no ni tondu wa uria Ngai ombire muthuri. Na riu koguo mahinda ma muthenya wa umuthi ni ngwenda kuga atiriri, muthuri makiria ma mahinda maya ni atuikite mundu mutindike muno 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 mikire-ini ya maundu. Ni atuikite mundu ukoretwo ahana te mundu uriganiire. Gitumi ni tondu mwana wa kairitu kana atumia ni makinyite handu makaerevetwo ithuĩ tukahana ta turiganiire. Haleluya. Ndageria gwiciria uhoro wa athuri, na ndageria gwiciria uhoro wa uria andu matwaranite, ngacuthiriria ngona atiriri ati ona umuthi ari Father's Day kana ari muthenya ukuririkana athuri, muthenya uria ukoragwo wi wa Mother's Day, ucio ni ugiaga na ngumo gukira ki mwitikie kana murege. Ndiye ni athuri aigana haha meritwo kana ukandikirwo ka message ni ciana ciaku ukerwo happy Father's Day, ni igana mandikirwo? Haya, acio ni amwanya muno muno makiria, ari ingi nio matandikirwo. No korwo ni ya maito, ona mundu ni ekuriganirwo ni arandikite akamwandikira ringi. No riri athuri itikiai ati Ngai akoragwo ari mwena witu. Ni tondu ucio randikirwo eko ni tondu waku we muthuri. Ciana icio iko ni tondu waku waki wa we muthuri. Tugukinyihia niki? Na ngacuthiriria ngona ati athuri ni mariganiire muno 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 muno, na society igakorwo a very unfair kuri athuri. Thirikari igakorwo a very unfair kuri boy child. Ni hau no athuri maraingirira. And to make the matter worse, even the church igakorwo a very unfair to the boy child. Dabreria na ke community, thirikari na ke na kanitha. Thĩinĩ wa community muthuri angĩcirĩrio ũguo ena maũndũ enamo, na nĩ mũĩ ũrĩa muthuri akoretwo emuhatĩrĩrie na agakorwo akĩrorwo ũguo na maitho. Nĩ tuonete maita maingĩ muthuri ũtarĩ na ũndũ na ũtarĩ na kĩ nĩ ekũrorwo ũguo akaigĩrĩrwo maũndũ. Mutumia kana atumia maka-collaborate, muthuri akaigĩrĩrwo kĩgenyo agakorwo mũndũ muhatĩrĩrie, nigetha agakorwo ati we ndari na undu wa kuga na ndari undu. Mutianaigua muthuri kana mutumia uthondekete na mwari agathondeka giskado ati muthuri ni ekite maundu muthuri ona ateciritie. Muri maigua uguo? Gwiciria guku muko igutire guku muko igutire ni kuri ni ndigukioe na ni ndire wa muko na ndi mundu uranjirite shuga ndanjirite na niwe twi ndugu muno nake. Ni mwaigua? Wathondeka maundu macio ni tondu muthuri ucio one uru nigetha wiki ati ugunike naki. Tarorei tabarira irehagwo njera-ini citu, muthuri araria akenda kurira, aririkana enjera ni tondu wa tuhu, enjera ni tondu wa maundu mavangirwo na magithondekwo. Thiini wa njera miaka 70 ararira araria karira.
no nawe gutire wa guku thi utwaragwo rugongo. Haleluya. Ona we obangite kubangira mundu waku tondu ndari no hoti, ndakwira atiri rucini rwo muthi gutire wa guku thi ugatwarwo ki kuria rugongo. Ucio iyo ni community tondi kwenda kumuiga muno makiria. Andu aria angi ni mundu uria ungi ni thirikari. Athuri gutire handu tukagira mathabu-ini ma thirikari. Haleluya. No Ngai witu ari oki ari ogite-ini gio thamaki. Mujire ni hamweregite kutuiguaga uhoro wa Women Development Fund, Youth Development Fund. Te hamwe ona kungikorwo kwina ikundi organize cia thuri muthie mu apply fund icio conditions iragwo ati no muhaka hakorwo mena atumia na makorwo nio directors na nio masignatories. Ngai katwarirwo no iyo ni thirikari. Thĩinĩ wa watho wa Kenya kũrokire watho wa succession. Haleluya. Nĩ tondũ wa maitũ aya me haha. Si watho wa succession nĩ watho wa kwĩgaya na kũgaya indo cianyu inyuĩ aciari aitũ. Kũragĩire watho kũratuĩka atĩ airĩtu a maitũ arĩa njũĩ na ndĩramona atano mena equal rights cia cia baba. Nĩguo kũrĩ katiguo no nga gũkũ angatiguo kũrĩ mena equal rights cia kĩ cia cia baba. Tamkĩyũrie atĩrĩrĩ atĩ airĩtu a maitũ nĩ atano na niĩ na ariũ a maitũ tũrĩ atatũ, na baba nĩ atũtigĩra mũgũnda wa eka 4. Tũ hamwe na ithuothe twĩna equal. Mũtiracokia hau wega na haha ndingĩtuĩka very popular kũrĩ inyuĩ atumia na airĩtu. Ningĩtuĩka but let the truth be told. Let the truth be said. Eka nĩ cigana? Andũ nĩ igana? Mugwa no menye aciari aitũ nĩ ndĩragweta ũhoro wakwa nĩ ndingĩenda kũheana example na kwene mũndũ ndakae kuga nĩ Amos aroigaga. No gwitũ kĩbĩcĩkũ nĩ ndĩ na ũira wa atumia marathimĩtwo nĩ Ngai. Ũmwe na ciana 13 na ũrĩa ũngĩ ena 14. Acio nĩ ndĩramona na meciria makwa. Koguo andũ acio nĩ kĩ? Nĩ aingĩ mũno mũno makĩria. Ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, airĩtu a maitũ to nĩ mahikĩte rĩ, angĩ makarathimwo mũno magathika mĩciĩ ĩna maũndũ mega na manene rĩ, na airĩtu acio a maitũ nĩ makoraborate tũtarĩ ho niĩ na ariũ a maitũ mathiĩ moiga atĩ mena equal rights. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ succession makagwa kũu tarĩ chopa ya gwa kũu vua. Makoiga atĩa ona ithuĩ tũrĩ a baba na ithuĩ na mena equal rights. Ona ũngĩthiĩ kũthi gwĩcibũ ũrĩkũ kwĩna equal. No ũndũ ũrĩa to make the matter worse atĩ atumia mandominatĩte atĩ wathi gwa cibũ nĩkĩ no nĩ mũtumia nĩ atĩa atumia makĩiyũrĩte mawabici ma thirikari tiguo. Wathi thĩinĩ wa magoti majaji nĩ ao nĩ atumia. Nĩ rĩo mũngĩgĩtĩkĩra kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wathi goti-inĩ kũgĩe na cira wa hiti na mbũri na hiti nĩyo kĩ nĩyo ĩracirithania, mbũri nĩ kuona right. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ngwenda gũkuhĩhia ũhoro ũcio njuge tondũ nĩ magĩa equal rights rĩ, kamũgũnda ka baba nĩ kagayanwo nĩ andũ mũgwanja rĩ,
na iretu nĩ waingĩre hĩndĩ ĩyo marĩkia kwendia ũguo na rĩngĩ mũndũ atigĩte mũgũnda wa mũthuri wa eka 5 na wa eka 10 immediately marĩkia kũgaya mũirĩtu ũcio agathiĩ akendia kĩya kĩu niĩ na ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo kĩendio haha hagoka hagathecererwo nyũmba ĩgathiĩ na igũrũ atĩ ona mũthenya ndingĩona riũa nĩkĩ gĩkũgiria mũthuri ũcio kana mwanake ũcio kana niĩ nyitwo nĩ depression? No wonder nona tuwe umuthi ni Father's Day kiumia gĩkĩ kĩrarĩ atĩ kiumia kĩa mental health ya arume ti atumia arume mwathani tũgwĩka atĩa katarĩ maũndũ maya maroka katarĩ maũndũ maya maratũhatĩrĩria katarĩ maũndũ maya no wonder nĩkĩo mĩciĩ wathiĩ ona wathiĩ tũvuri tũrĩa twĩ mĩciĩ nĩ tũingĩ nĩ twakĩ twathuri mwathani tũiguĩre tha tũke na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kanitha na wathuri ona kũ tũtirĩ na ũikaro nĩ mũkũririkana ũguũrio waheirwo mũbishofu ũkĩrehwo ũhoro wĩgiĩ athuri ũrĩa morĩte kanitha magathiĩ ũgĩkũyũ-inĩ na ũhoro ũcio ũrĩ okuo mahinda macio ũhoro ũcio wokire athuri nĩ magire gũcaĩrwo atungatĩri arĩa anake anini makĩambĩrĩria kwaria lugha nditũ na mararia lugha nditũ mũno nĩ tondũ wa athuri aya amwe nĩ a ithe arĩa angĩ nĩ agukawe arĩa angĩ nĩ a mamawe mametage atĩ tũthuri tũrarĩra nyama na kũu mũtitũ-inĩ no mũini wa rwĩmbo ainĩte akoiga atĩrĩrĩ tũmagucie wega na ũhoreri tũmere Jesũ nĩ ekire atĩa nĩ amakuĩrĩire rĩu na wathuri makĩhana tarĩ gũtũmwo matũmwo hĩndĩ ĩrĩa gũgũthio thĩinĩ wa mĩciĩ na thĩinĩ wa makanitha thĩinĩ wa pastoral tareke ndĩmwĩre nĩ mũtigagĩthiĩ kuga ndika mũtungatĩri wanyu nĩ arona ngiuga no rĩrĩ niĩ for example mũtungatĩri oka gwakwa akore nĩ niĩ ndĩ wiki kũu ndangĩnina ndagĩka 5 egũkekĩte atĩa hanĩte tarĩ kumĩra no nyina wanjĩri ũrĩa wakwe kũu pastoral nĩ gwĩka atĩa nĩ gũikaranga nĩ gũthiathia no Ngai witũ athuri arĩ okĩ kamũtaracokia athuri Ngai witũ arĩ okĩ arĩ ogĩtĩ-inĩ na nĩ arĩũkaga gũtũrora na ithuĩ twathinĩkanio ndamũthaitha tigai kwenda gwĩthinĩkania tiga kuga atĩ tondũ nĩ wahatĩrĩrio ũthiĩ ũkeitũrũre na ũkerute mathata na kũrĩa gĩcagi-inĩ ũnyue maũndũ marĩa maranyuo nĩ andũ kinya makeyakĩrĩria magathiĩ na magathira haleluya gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kũrĩ maroria ũrĩyakĩrĩria arĩ wĩke atĩa umagare ũthiĩ gũtirĩ gwitũ kwega no gwitũ kwega nĩ matu-inĩ na kũrĩa gwitũ kwega nĩ kwa Ngai na nĩkĩo mahinda maya gwenda kũrĩkia na ũhoro ũcio wa theme ĩrĩa tũkĩrĩ nayo gĩtũmi nĩ tondũ korwo Jusufu nĩ atuire maũndũ maya na agĩkua ũtũrerwo ũhoro wa ũrĩa oheire ariũ a ithe niĩ ndiũĩ nĩ aigana gatagatĩ-inĩ gaitũ mangĩkorwo na ngoro teno ya Jusufu atĩ maũndũ marĩa mothe ekirwo atĩ nĩ oigire there was a purpose of everything na ũndũ ũcio ũgĩka atĩa ũkĩriganĩra na thĩinĩ wa thimũ ĩno mweri ũyũ tũgũthiĩ tũgĩkaga atĩ tũmĩoe tarĩ mahinda ma gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha twĩyũrie kũrĩa tũrĩte nĩgetha twĩyũrie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũreconcile tondũ
reconciliation kana uiguano uria mwega na wa bata nigetha uthondeke maundu maya mangi mothe ni ku reconcile na Ngai ucoke magomano-ini ma njira nigetha umenya Ngai endaga atia thiini wa muikarire na muturire witu. Koguo Jesu ni okire nigetha atu reconcile na Ngai. Maya ni mahinda ma kuhera, period of repentance. Tondu ni ukuona ariu aithe na Yusufu ni magire na ihinda ria kuhera. Na kuhera thiini wa andu a Ngai na makiria mahinda maya ni uhoro ukoretwo wi muritu muno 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 thiini wa ngoro cia andu aitu. Na mahinda maya nimo magutuma it is time to mend the nets ya kuria tukoretwo tumite nja ya wega wa Ngai. Twagirirwo ni gukorwo tukimenya gatagati-ini ka mundu na mundu uri ungi nigetha twahoya Ngai mahoya akaigua. Na so far ni ndiragitikia atiriri ni tugite na ihinda ria kuohanira mundu na mundu uri ungi na mundu uria wihiirie mundu uri ungi nigetha twahoya Ngai akaigua ki hoya maitu. Tuikarite thiini wa kanitha, tugaikara thiini wa witikio, tugaikara thiini wa honokio, tukahana ta twamenyera. Tondu tureko maundu maria maandiko ma Ngai mekaga atia matukanagia gwika. Gitumi ni tondu hatred is rampant in our hearts. Ati rumena ni rwikoreire muno muno thiini wa ngoro citu. O hindi ria Ngai aratwira uhoro wa kwendana na kuiguana ni tondu wendo ni riatha. Tarikiria meciria maku no cokie meciria maku na thutha nigetha urore kana we niwe wanekwo uru gukira mundu utagwo Joseph akendio nigetha ehere. Tawecirie no wike kindu gigwitwo soul searching. Ona thiini wa kanitha uguo tukirite tuthikaniriirie uguo ni haheneti itumukite gatagati-ini gaku na mukristiano mwenzako. No ucio wambaga guka ukiingira murango-ini uria wambaga gwika uguo na nduracaria ati hari uguikara uracaria kana thu yaku i hakui nigetha ndugakuaniririe nayo. Haleluya. Hakuri mainama iya ndona meka uguo. This is the time to mend the nets na guthondeka ngwataniro yaku na Ngai. Endwa kwa thiini wa kwaya no ucio murakirite mukaririra muno na mukona ta atari mundu niki kiu wikite kiega muno nigetha ugie na time tondu aikorwo wi kundu kwana korwo na battles ni ngurupu icokaniriire uguo kwa area icokaniriire na ikundi iria ingi. Ino niyo ihinda na tutire na hindi ingi ya gwika maundu ma kindu gigwitwo mediation tondu roho wa Ngai ni arenda gutuiguithania na gutucokaniriria nigetha twahoya Ngai akaigua mahoya maitu. Twamenyerire kanitha to an extent ati ithui tutirenda kuigua uhoro wa injiri ya kuhera na kugarurukira Ngai. We just want to hear the gospel of prosperity. Oria tugutonga oria tugwikwo wega ni Ngai onokorwo tindaga toro kuma rucini kinya hwaini wenda kuigua injiri ya gwika atia ya gutonga uratonga wi toro. That is uguo niguo tukoretwo tutarie. No riri thiini wa Johana 8 muhari wa 36 iroiga atiriri tondu ucio angikorwo ni murio ukamukura
ukombo-ini nĩ gũkũrwo mũgakũrwo biũ. Haleluya. Angĩkorwo nĩ mũriũ ũgeka atĩa? Akamũkũra. Tũngĩũria arĩa mahonoketio nĩ Mwathani mahinda mana ndikwenda kuona, no ũkore nĩ 98% ya ithuĩ twĩ gũkũ twĩna ũira wa kĩ? Wa kũhonokio nĩ Mwathani. No angĩkorwo nĩ tũkũrĩtwo mũno na tũgakũrwo biũ, angĩkorwo nĩ mũriũ tũkũrĩte, nĩ gũkũrwo tũgakũrwo biũ. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ gũkũrwo ũkũrĩtwo biũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũrĩtwo biũ ũiyaga indo cia mũingĩ na akaiya indo iria ingĩ na ikaiye indo cia andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũkũrĩtwo kĩ? Biũ na agakũrwo nĩ mũriũ. Gũtirĩ mũndũ ũcukanaga ũkũrĩtwo biũ. Gũtirĩ mũndũ ũkũrĩtwo biũ, mũndũ corrupt, ungumania. Tondũ ũcio nĩguo talk of the day o mũthenya thĩinĩ witũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na tũkona atongoria thirikari ta mekĩte mehia manene mũno. No Roho wa Ngai angĩrocera thĩinĩ waku nĩgetha ũririkane we ungumania ũrĩa waneka, ona ũrĩa wĩkĩte, ona ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka rũciũ. Haleluya. Taririkana nĩ mwana ũrĩkũ wa mũthĩni wekire kĩgerio na mwana waku, na mwana wa mũthĩni akĩgĩa na maksi kũmũtwara thukuru njega, no tondũ wĩna indo rĩ ũkĩingĩria ungumania, ũgĩthiĩ kwĩ principal na bahasa ya Brown, bahasiology, ũkĩneana mwana ũyũ wa mũthĩni akĩaga kĩ? Akĩaga haki nĩgetha waku eke atĩa? Aingĩre. No wonder nĩkĩo maũndũ mathũkĩte ona thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ maũndũ macio mekuo na maũndũ macio ndiĩ kũrĩa megũtũkinyia. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa that corruption tũrarĩra maciaro ma corruption ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ akristiano, andũ moĩ Ngai na andũ macenjetie. Na tondũ nĩ athiĩ na ndararĩ na qualify, tareke ndĩmwĩre niĩ ngwenda kũheana na example na niĩ mwenyewe. Na rĩu niĩ ndirĩ na ciana i high school, nĩ maigua ndĩ mũndũ retired. Mwana wakwa ũrĩa mũnini arathi mĩaka 30, ũcio nĩ mũndũ wĩna family yake. No mũirĩtu wakwa rĩrĩa ekire kĩgerio kĩa form 4 athoma cukuru ĩtagwo Kamba Girls, marks iria agĩire na grade ĩrĩa agĩire, thukuru ĩrĩa etirwo, nĩ ndendire kana nĩ corruption kana nĩkĩ mũrakenda gũthekerera. Niĩ ndioigaga tondũ thukuru arĩ na marks angĩathire cukuru fulani ndikwenda kũmĩgweta, no ngĩthiĩ ngĩarĩria mũndũ ngĩmũria no wĩtĩkĩre handũ ha Njeri athiĩ cukuru ĩno oke tondũ nĩkuo gũkuhĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ kũrehagwo mũndũ nĩ marks, no njerie na marks cina kĩ? Cina cukuru ĩyo. Only to know and to understand atĩ owe nĩ akorirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ na igweta, mũndũ ũkĩrĩ na indo, na mũirĩtu wake arĩ na marks 15 less cia Njeri wakwa, no agĩthiĩ kĩ? Agĩthiĩ cukuru ĩyo. Corruption ĩrĩa ĩtũkinyĩtie haha tu. Nĩ maita maigana ona tarĩ ũguo harĩrĩirie tenda iria ciratwarwo gwa thirikari, ti qualifications na ti kana kĩ, no andũ mathiaga mbere ũthiĩ ũkagũre kĩ? Kĩndũ gĩgwĩtwo tenda nĩgetha supply, and yet tugĩrĩirie thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩnĩ corrupt, tukiugaga atĩ anga it must go, atĩ anga what.
You must go you yourself first. Wambe wiki atia tondu gutire kairia ka ikana gati gatakona ni obere ya Ngai. Kana ni uria uyite migunda maeka, kana ni uria utoguo ndathingi gwetaga, Ngai witu angiro gituiguira tha na turirikane. Ona tugikaga ati tukiugaga bitari uhoro wa atongoria itu aria twina o thiini wa thirikari. Oro na ithue twambiririe na agiu ni kwambiriria na ithue. Ne kwambiriria, and I think this could be the best bottom up. Amutikae kuga ni ndi nondo ndi naguo. This would be the best bottom up. Twabe tuhere na ti bottom up iyo iragwetagwo na ko. Twambiririe kuhera kuria macinani witikio-ini witu micii-ini itu nigetha tugikinya haria turikinya. Ngai witu tukorwo turi andu refined, mathambitio ni thakame yake Yesu Kristo, nigetha atweheranie na maundu maya. Gitumi ni tondu mahinda maya turaikara turahoya Ngai o muthenya, no turaikara tuhanite kana tukonaga Ngai ta hingite matutataraiwa tondu gutiri undu mwega oro no mwereka atia uroneka kana urekeka. This would be the best bottom up. Twambiririe na ithu tuherere Ngai, tucoke magomono-ini ma Ngai toria ario na ari aithe witu East African Revival mokire na makiambiriria kumbura rimwe kwa rimwe. Tukute kagutaturaga andu a revival guku gutari tukute tende mwana ngwediga umsa taibu nasi sisa Yesu mro. Hindi iria rwimbo ruu rwainirwo ni ndungata icio na aria mahuruke thayo na aria matigarite maikario ni Ngai wega. Hindi iria rwimbo ruu rwainirwo makiambiriria bottom up, mundu akiambiriria kuona mehia mao. Uguo niguo ndirenda kumini. Mundu wari na mavati ma kuiwo magathario mageka atia magacokio. Mundu wakite na materials cia kuiya, mundu wari na kindu gia kuiya geka atia. Hau niho tukwambiriria twigakinya kuri aria mena kuria twambiririe ki thiini wa mukui korwo andu no mahonoke tari ucio na ri ithe witu ri niguo mungiona maundu. Mundu atwikite frank nyumba mutingiona imabati itharitio nyingi, kuria kwi mahiga ma gwaka, kuria kwi makuiwo, kuria kwi muthanga wa kuiwo mageka atia macoketio. That would be the best. Na nigetha Ngai witu aigue mahoya maitu, na nigetha ndikie na verse ya maundu ma matuku ma tene murango wa 7 muhari wa 14 ukoiga atiriri andu acio akwa o acio metanagio na ritwa riakwa mangikenyihia mahoe na marongorie uthio wakwa ni na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu, hindi iyo ningaigua ndi oko iguru na niguo na ningohanira mehia onaguo bururi wao ndiuhonie. Haleluya. Ano no mwage kuigua maundu maria mangi mothe ndagweta, no vasi ino ingirorumuka thiini wanyu uhoro wa kuhoya na kwinyihia thiini wa Ngai. Ni tugukinya handu tuone ta Ngai atahingite matu make aigue mahoya maitu na agaruranie maundu, na bururi witu utige uitiki wa thakame, bururi witu utige mbuganiririo, kugie na andu mekugarurwo ngoro ni Ngai nigetha mone uria Wanjiku ahatiriirio. Rimwe ni chongoaga mutumia wakwa tondu etagwo Beatrice Wanjiku, kamwira nyina ajerire kengwire inyona inyu mwikaga ati mutiungane ya Wanjiku othe muthitake thirikari ni tondu andu amahuthagira ritwa ria Wanjiku na gutie maundu maracenjia. Wone mukirihwo na ngada korwo ndiho tumire.
haleluya twahoya na tugarurukire Ngai na manati theru nie kugaruruka nie gutuohera mehia maitu na nie kuhonia bururi witu haleluya Ngai witu angiroke murugurira makiria tondu nie none mone kumurugurira makiria no ndi na manati theru ni kuri kiugo wikite atia wiguite tambiriria na guthie kuheranira na nocio neighbor yaku tambirira guthie kuheranira nocio mutumia waku uronete ta gwikite uru ucio muthuri waku uronete tekite uru kai ithue Jesu okire ni tondu wake ati tondu nguku ni ahungura ukiri kuragwo na guthecwo kuria Jesu athecirwo na nguku kuhungura kwene tuike no akirira mundu mwaka mugima Jesu ni aroka na ndeguikara agukore uhana oro uguo utarie nario iguru nimukumenya uria mukerana nake koguo Ngai witu angirwo muikaria angirwo muika wega and thank you athuri ni tondu wa kunjuria njukenji na ikoni ndamuikaria munjohere no mutungatiri Reverend Grace amukimwire thank you tondu wa kunjitikiria ukiruga maithenya riake thiini wa pulpit Ngai witu akimwike wega na muririkane maundu-ini mothe keitu hoye turathime twaguthaitha turugurire muno makiria mwathani orota ngoro citu mwathani kuria ciagite gwika kwenda gwaku mwathani orota ngoro citu mwathani kiria kiuru kingegiria utwarane hamwe na ithuĩ na gutuigua twakuhoya twahera mehia Ngai witu ni tondu wa bururi witu twahera mehia mwathani ni tondu wa maundu mothe twikite mu ndukathinikanie bururi witu twigucokagiria ngatho ni tondu ni bururi wa mwanya ona kwina moritu kuri o thayo tungirahira Ngai na riu ngoro citu nitucineanite kuri we nigetha tukugarurukire nigetha uturirikane no twike wega thiini wa ritwa riaku twahoya ona twetikia amen. Thank you. Kei turugame nigetha tuhoere muhothi twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tondu ni twarikia guikara maguru-ini maku Ngai na waturuta na kiugo giaku kiria waturehera ugereire he ndungata yaku na mwathani riu tukumuhoera kirathimo giaku ni tondu wa wira ucio kumutumite na atukinyiria ndumiriri yaku Ngai kiugo giki kirogia na kimeru thiini wa ngoro citu na githii na mbere gututeithia guikara ta wendi waku mwathani nigetha tuikarage ta uria wendete nayo thii na mbere guturathima indo ciothe njega ciumaga moko-ini maku na ici mwathani iheanirwo ni ndungata ciaku mwathani ni imwe cia iria turathimite nacio thiini wa mawira maria turutaga me ma kwandikwo me ma biashara ona migunda-ini itu mwathani na kungi kuingi turathimite mwathani nigetha tuyonagire uteithio kuo ciaheanwo mwathani ci muhothi wa kwiyendera ciaheanwo ni undu wa utungata wa mwaka ucio wa kuria mucatha ona utungata ungi mwathani na iheo icio ingi mwathani nginya icunjĩ cia 10 mwathani na ngatho itiganite nitukwenda gucokeria ngatho ni undu wa iheo ici ciukio cirathime no citume wira-ini waku Ngai wa kumemerekia ngumo yaku thiini wa parish ino ona makiria na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtuongerera nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku gĩtĩkĩre mwathani gũtũiyũrĩrĩria ona gũtuonekanĩra kũrĩa mwathani tũhinyĩrĩrĩkĩte gũthiĩ na mbere gũtũtoranĩria na kũrathima wĩra wa moko maitũ mwathani na riumagaro ritũ na icokero ritũ mwathani
tukahoya ũgatũrĩithia na ũgatũtongoragia na ũtugi waku mwega na ũtũtwaraga hingo ciothe na ũteithio waku o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya, amen. Kũgatha mwathani hau twakinya nĩ mwarathimwo mũkwĩra my brother atĩa kana ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ Amos, mũkũmwĩra atĩa arathimwo mũno na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũka na gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima hamwe na nyũmba yaku. Thank you nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ngũmũhe nĩgetha atũhoere mahoya ma kũrĩithia. Ngai tũhoe. Nĩ magũrũ-inĩ maku twerekereria mwathani na thank you nĩ tondũ wa kwĩyaria thĩinĩ witũ. Ti itherũ nĩ wĩyarĩtie na njĩra ya nyĩmbo na mahoya ona kiugo gĩaku Ngai witũ, nĩkĩo tũkwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha tũikare tha-inĩ ciaku Ngai witũ kiumia gĩkĩ gĩothe, nĩ tondũ nĩ watũtuma rĩgu wa gũtũikaria o kinya kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka. Ngai tũgũkũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai kiumagaranie na ithuĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, kĩrathimo gĩaku gĩikaranie na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, kĩrathimo gĩaku gĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ Ngai, gĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, gĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa ciana citũ mwathani, gĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio gwa tũhonokio witũ. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndũndũ, na nĩkĩo tũgũkwĩra nĩ wega ũrotũũra ũgocagwo nĩ ngiri nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku mũnene mũno mũno kũrĩ ithuĩ. Tũrathime tũikarie wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku mwathani, twahoya twetĩkia oro na twagũcokeria ngatho. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ĩyo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩkĩgĩe na ithuothe na hingo ciothe, amen. Tũmũtũme na ngeithi ũgĩcoka kĩbĩcĩkũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri wa parish iria Dean witũ Reverend Grace, ũthiĩ na ngeithi na kĩrathimo nĩ twakena. Heo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 210.